Watu wa magazeti, watu wa television wameingia. Aruti wĩra aya maratetia mĩrutĩre mĩũru ya wĩra, kũbutwo wĩra kwa arũgamĩrĩri a ikundi cia gũtetera ihoto ciao, marĩhi moru na kwagarara watho wa wandĩkani. Na tukasign na ikawa sasa imekuwa registered ya kwamba tuko na certificate ya hii. Matongoretio nĩ Edwin Andara ũrĩa nĩwe mwaria wao, nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrio ta kwaga kwambatĩrio ngathĩ kũrĩ arĩa marutĩte wĩra kwa ihinda iraya, kwandĩkanwo na kĩmenyano hamwe na kwaga kuongererwo mĩcara. Nĩ nyonete outsource ĩno atĩ ona ndĩraheo andũ arĩa maratuĩka nĩ andũ arĩa marerera, nĩ andũ arĩa manatũra matũhinyĩrĩirie mĩaka ĩyo ya tene, arĩa marathiĩ ritaya nĩo maracokio makaheo outsource ĩyo nĩgetha mathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria ciana citũ. Nĩ ngũria nĩ nginya rĩ ciana citũ nacio cia mũthĩni ikarekwo nĩgetha ciake rũciũ rwao ruoneke. Ũguo nĩ ingĩenda kwĩra ona bũrũri ũmenye atĩ harĩa tũthiĩte ti hega. Mũcara witũ ũrongererwo kĩndũ kĩnini mũno, tweranire nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, no maratuongerera ciri kĩng'ori harĩ igana, na hĩndĩ ĩyo mũtu, maguta, transport irongerereka na igana. Tafadhali tũkeyaka rĩ, tũkeyaka rĩ andũ aitũ, tũkagũra gacati kega rĩ, tũtũragio nĩ nguo cia 10, tũrutĩte wĩra gũkũ makĩria ma mĩaka 5. Jameni, twagĩrĩire na nĩ hĩndĩ nĩ tuokĩra na maga ũguo matũkamakaranga kĩroko harĩ rũcinĩ, kana ti andũ aitũ tũtiratigĩra gũbutwo, megũbuta andũ aigana. Na kuona mĩhang'o ya ũruti wĩra kambuni-inĩ ĩno rĩu nĩ ĩthararĩte, aruti wĩra aya mehĩtĩte na kwĩrũma kĩni matigũcokereria wĩra o nginya rĩrĩa makaya mao makaiguo. Kuna contractors ambao wamefanya kazi hapa for a long time, over 20 years, hawajawahi kuwa converted to seasonal so that they can may benefit na they have served this company. They have been productive. Tungeomba waweze kuwa converted na waweze kuwa Del Monte wa iweze ku practice fair labor practice. Ũkaruta mĩeri 3 ũkarũgamio, tũgatũra twĩragwo nĩ tũkũiyũrio, tũgatwarwo tũgatwarwo tũkeherio na gũtũra tũhinyagĩrĩrio, gũgoka gũkarehwo maũndũ maingĩ, tũkerwo maũndũ nĩ mekwagĩra, tũgoka tũkahinyĩrĩrio rĩngĩ. Rĩu ũhoro wa kũhinyĩrĩria rĩ, reke ũkinye mũico na thirikari ĩtũ ĩtũteithie, nĩ tondũ onao matingĩtĩkĩra andũ makorwo makĩhinyĩrĩrio, nĩgetha andũ arĩa anini rĩ onao mone wĩra wa kũruta. Thutha ũcio ngwatanĩro ya ateteri a aruti wĩra bũrũri-inĩ nĩ ĩnyitanĩire na aruti wĩra aya harĩ gwĩtia ihoto ciao. Ni miaka mingi sana tangu tulipokuwa na uhusiano na Del Monte, mpaka karibu miezi 6 iliyopita hatujawahi kuwa na strike. Sijui huyu mwenye amekuja tena anaanzisha strike ya kuoutsource wafanyikazi kwa nini? Na kwa hivyo tunataka vile mumetoa resolution yenu ya kwamba kabla hamjarudi kazi mtu atakuwa ametoka ameenda nyumbani. Na kama wanajaribu kucheza, tutaandika kule ng'ambo mahali biashara inaenda, ili wanyang'anywe biashara ya kufanya biashara Kenya hii. Namba ya mwisho, shamba hii ilikuwa inaenda na county government of Murang'a. Bwana Francis Atwoli ndiye aliongea na president wa nchi hii, akakohoa kama mwanaume, wakakunja mkia. Leo wameshiba, wamegeuka sisi Yundu. Ona gũkĩrĩ ũũ, kambuni ya Del Monte nĩ ĩnyũrũrĩtie mũgomo ũyũ ĩkiuga kũrĩ arĩa maracogera arĩa angĩ magome na nĩ mũgarũ na watho, kuona matineanĩte notithi ya kũgoma na arĩa othe mandĩkĩtwo werũ nĩ ũndũ wa wĩra kũingĩha gũkĩra aruti arĩa makoretwo nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.